oriri bururi wa Kenya unyitaniire na thĩ yothe gukunguira muthi wa ihumo cia maaĩ. Minista wa maria maturigiciirie guku bururi-ini Keriako Tobiko niathanite miti iria ikuraga hakuhi na ihumo cia maaĩ ikorwo ikimunywo. Muoroto munene ari guthaitira maria maturigiciirie. Akiaria kaunti-ini ya Nakuru kuria anyitaniire mihang'o-ini ya gukunguira muthenya uyu, Tobiko augite ati mithemba iyo ya miti ta cyprus nigucagia maaĩ na njira nene, undu uria ucungagiriria kuhua kwa njui, undu uria unyitaga itemi hari wagi wa maaĩ ma kuigana. The government must lead by example. So mwanze sasa tuanze kung'oa kumap, okay, na kung'oa hizo miti eucalyptus na kuhakikisha kwamba imekuwa properly valued. Hatutaki ukora ya kupiga hesabu hapa na nini. Properly valued. Na kuo gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, muingi uria wikaraga hakuhi na itomboya ria oriri ni weyumiririe kuhanda miti itomboya-ini riri ita njira ya guthaitira kihumo giki kia njui, guku aria meyumiririe makiuga ati ni merutire gutigirira ati riri wa itomboya riri ni wagacira. Ahotete gukorwo twina management workshops njega cia kuigana cia guthomithia andu aitu aria mariganitie na wetland ino uhoro wa bata wa kumeiriga, no riu thaici andu othe ni maraiga kaba irigwo niguo tuhote kumithaitira. Kaunti-ini ya Nyandarua aikari o undu umwe na anyitite miruhonge-ini rwa maria maturigiciirie ni manyitanĩire hari kuhanda miti hugururi-ini cia iria ria Olbolosat ita njira ya gukunguira muthi uyu, kuria Minista wa maria maturigiciirie kuma kaunti ino Milika wa Njiro augite ati thirikari ya kaunti ino ya Nyandarua ni irathangania kuhanda miti makiria ma milioni 2 ita njira ya gukinyaniria gicunji gia 10 kia mititu. Nituthiururukite area ici cia Olbolosat tugathima cukuru-ini na tukahanda miti, tukaruta ciana citu culture ya kuhanda miti, tondu ni turera ciana icio ati ci adapt muti na cikure naguo. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'aran.